Arĩmi a kahũa manakorwo matekugunĩka na kahũa kao nĩ ũndũ wa kwaga thoko na ningĩ kwaga njĩra ya ũrĩa mangĩenderia kahũa kau o ene. No rĩu makĩria ma arĩmi a kahũa 11,000 kuma Thothaitĩ ya Komothai, Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ megũkorwo makĩgunĩka thutha wa kuona thoko ya kwendia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri wa Amerika. Agũri aya kuma gĩcigo kĩa Nebraska bũrũri-inĩ wa Amerika macereire arĩmi aya kũhĩtũkĩra mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri Gabriel Kago. Ageni aya matongoretio nĩ Dan Hughes na arĩa maracerire ithĩi-inĩ ngũrani cia kahũa ũndũ ũmwe na kĩganda kĩa iria rĩa Fresha nĩ maugĩte nĩ megũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa njĩra ya kwendia indo ciao. It's all about hearing stories for us and hearing your story and how we can help you. And then how we can return that and return help to you to bring your coffee beans to Nebraska, how we can help you produce more. And we're all about drinking coffee in Nebraska, so we'll be very honored to have your coffee there. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gabriel Kago augĩte rĩu arĩmi marĩ na ũndũ wa gũkenera na ũguo gũtwarithia ũrĩmi wa kahũa na mbere. You negotiate directly. You get your money directly after they minus the expenses. Munini wa gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Gathoni wa Mũcoba makiuga nĩ megwetha mĩtaratara ya ũrĩa mekũgacĩrithia thothaitĩ cia arĩmi. We must ensure our farmers are paid what is due and what they deserve to be paid. Arĩmi a mwena ũyũ nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa thoko ya indo ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.